Umuthi ari thiku ya gatatu ya arutwo kuingira kirathi gia form 1 amwao matigetwo na maithori na ngoro ciao cinamite kuona matire na mwihoko wa kuingira thukuru. Francis Macharia, mwanake wa ukuru wa miaka 14 kuma gicagi kia Babironi witeithie Juja kaunti-ini ya Kiambu ni umwe wa aria matari na wiki otiga guikara na kigiriko etereire mundu ungimukwatha na murihire fithi kuona nyina ndari na uhoti. Macharia ni umwe gatagati ka arutwo aria mekite wega kuma thukuru-ini wa muthingi wa kuraiha kuria egwateire max 373 na etitwo thukuru wa Chania Boys High mwena wa Thika. Joyce Nyambura uria ni nyina wa Macharia augite akoretwo na uritu wa muturire ona hari kurera ciana ciake ithatu ari wika kuona akoretwo akiruta cibarua cia miako na thutha ucio akiambia kugia na mathina ma mwiri na riu ahuragira ndunguo. Mbere yo ndirarutaga wa miako-ini mugongo urambia kundehera thina ndiramba gutigana naguo. Riu ndutaga kuhura nguo haria kionekera kibarua na ti hindi ciothe. Nyambura augite gukinyeria riu ndahotete kuona mbeca ingiingiria muruwe thukuru kuria riu arakaira andu a wendi mwega kuigua kirero giake na kunyitirira mathomo ma muruwe uria augite akoretwo na wingi wa meciria na kuhingagira nyumba akiuria nyina araga kumutwara thukuru niki. Ona ira ndirari muhingire nyumba ndirahinguriirwo hakuhi thaa 4 cia utuku na ni kwiaria tondu mwene araugire umuthi no nginya atumirwo mbeca icio. Ndina mieri 3 itarihite ngihoya andu a wendi mwega mandeithiririe mwena wa Macharia ona uyu ungi no performance ciake cimutetagira. Nilifanya mtihani na nikapata alama mzuri, kisha wenzangu tulikuwa tunasoma na wao waliingia shule lakini mimi bado sijaingia na nina huzuni kwa kuwa masomo yangu yamekatizwa. Naomba tu mnisaidie. Ungienda guteithia Francis Macharia ugutuma uteithio waku kuri mami wao. Namba ya thimu ni 0770-514-159. Nakuo thukuru-ini wa anake wa Kakamega turakora Titus Achevi akigeria kuiguithia rangeri a thukuru uyu mamwitikirie ingire niguo agie na mweke wa guthoma ta arutwo aria angi. Achevi arekinyitie thukuru-ini uyu akuite death certificate ya nyina uria wakuire miaka 6 mihituku akiuga ndoithe mumuciari. Achevi athomagira thukuru-ini wa muthingi wa Nyenyesi mwena wa Butere na akigwatira max 383 no na thengia wake gwitwo thukuru-ini uyu ni aracokithirio akibatarwo guka na marua maria etitwo namo no ndu wake hani ati ona ndahotire gucabithia marua maya kuma nenda-ini. Mimi nilikuwa naomba tu msaada kwa yule ambaye anaweza kanisaidia kwa sababu sina mbele wala nyuma, mwenye naishi naye hajiwezi. Murutwo ungi ni Emmanuel Kidemi uria wegwateire max 381 no nake arekinyitie thukuru-ini uyu atigite nyina agumeirwo ni ndwari nene ari na mwihoko ni akuheo mweke wa guthoma. Murutani munene thukuru-ini uyu Julius Mambili akiuria andu a wendi mwega guteithiriria arutwo aya guthoma. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.